Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 2 kĩa wetereri. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Baruku 5:1-9. Jerusalemu aũra nguo ciaku cia kĩeha ona kĩrĩro. Wĩhumbe ũthaka wa riri kuma kũrĩ Ngai nginya tene na tene. Wĩhumbe kanjũ ya ũthingu kuma kũrĩ Ngai, naguo mũtwe waku wĩkĩre thũmbĩ ya riri wa mũtũũra muoyo. Amu Ngai nĩakonania ũkengu waku kũndũ guothe mũhuro wa riũa, tondũ nĩagatũũra akwĩraga atĩrĩ, ũgĩaga na ũgitĩri nĩ ũndũ wa ũthingu waku, na ũkagĩa na ũkengu nĩ ũndũ wa kwĩndutĩra. Jerusalemu arahũka, rũgama irĩma igũrũ ũrore mwena wa irathĩro, wone ciana ciaku ciũnganĩte kuma mwena wa ithũĩro na wa irathĩro, ciĩtĩtwo nĩ ũrĩa ũmwe mũtheru, igĩkũngũyagia tondũ Ngai nĩaciririkanĩte. Amu cioimire harĩ we na magũrũ, igĩtongorio nĩ thũ ciacio, no Ngai nĩaracicokia harĩ we, ikuĩtwo na gĩtĩo tarĩ gĩtĩ kĩa ũnene. Tondũ Ngai nĩathanire atĩ irĩma ciothe ndaya, o hamwe na ithũngũri iria itũũraga, nĩikanyihio, nayo mĩkuru ĩigananio, nĩgetha thĩ ĩkorwo ĩiganaine, nĩguo Aisiraeli macoke matarĩ na ũgwati, marĩ thĩinĩ wa riri wa Ngai. Mũtĩ ona mũmera o wothe wĩna mũtararĩko mwega, nĩwathĩtwo nĩ Ngai ũhumbĩre Aisiraeli na kĩĩruru kĩaguo. Amu Ngai nĩagatongoria Aisiraeli marĩ na gĩkeno, amu Ngai nĩagatongoria Aisiraeli marĩ na gĩkeno, matonye ũtheri-inĩ wa riri wake, matongoretio nĩ tha na ũthingu iria ciumaga harĩ we. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 126 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Rĩrĩa Mwathani atũcokirie Jerusalemu, tuonaga tarĩ kũrota twarotaga. Hĩndĩ ĩyo tũgĩtheka na tũkĩina nyĩmbo tũkenete. Icokia, Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Nacio ndũrĩrĩ ikĩrana atĩrĩ, Mwathani nĩekĩte andũ ake maũndũ manene. Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene, kaĩ nĩtũkenete. Icokia, Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Tũma tũgacĩre o rĩngĩ Mwathani, o ta ũrĩa mbura ĩtũmaga njũĩ iria ihwĩte ciyũre rĩngĩ. Arĩa mahandaga makĩrĩraga, marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena. Icokia, Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Arĩa moimagaraga makĩrĩraga makuĩte mbegũ cia kũhanda, makahũndũka makĩrũhagia nĩ gũkena, makuĩte magetha mao. Icokia, Mwathani nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Afilipi 1:4-6, 8-11. Hingo ciothe rĩrĩa ngũmũhoera, nĩhoyaga ndĩna gĩkeno, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetĩkĩrire kũnyitanĩra na niĩ ũhoro ũyũ mwega kuma o kĩambĩrĩria kinya ũmũthĩ. Niĩ ndĩna ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wanyu, nĩegũthiĩ na mbere naguo o kinya ũkarĩka mũthenya ũcio wa Kristo Jesũ. Ngai nĩ mũira wakwa atĩ ndĩraria ma rĩrĩa nguga atĩ kũmwĩciria kũrĩa ndĩmwĩciragia nakuo kumanaga na tha iria ina Kristo Jesũ we mwene. Ndĩrahoya atĩ wendo wanyu ũthiage na mbere ũkĩingĩhaga, hamwe na ũmenyo wa gũkũũrana maũndũ wega, nĩgetha mũhotage gũkũũrana kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ,
na mũtũũre mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũcuuke o nginya mũthenya ũcio wa Kristo. Nayo mĩtũũrĩre yanyu ĩgĩtũũre ĩiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa maheanagwo nĩ Jesu Kristo o we wiki, nĩgetha Ngai akumagio na agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Harĩriai njĩra ya Mwathani na mũrũngarie njĩra ciake. Andũ othe nĩ makona ũhonokio wa Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 3:1-6. Mwaka-inĩ wa 15 wa wathani wa Mũthamaki Tiberio, Poncio Pilato niwe warĩ barothi wa Judea, nake Herode athanaga Galili, nake mũrũ wa nyina Filipu niwe wathanaga mabũrũri-inĩ ma Iturea na Turakonti, nake Lisania agathana Abilene, nao Anasi na Kaiafa nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene. Hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa Ngai gĩgĩkinyĩra Johana mũrũ wa Zakaria arĩ werũ-inĩ. Kwoguo Johana agĩthiĩ akĩhunjagia bũrũri-inĩ wothe ũrĩa wakuhĩrĩirie rũũĩ rwa Jordan, akiugaga atĩrĩ: mwĩrirei mehia manyu na mũbatithio, na nĩ mũkuoherwo mehia manyu. Ekire ũguo kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa mũnabii Isaia, atĩ kwĩ mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ akoiga atĩrĩ: harĩriai njĩra ya Mwathani na mũrũngarie tũcĩra twake. Mĩkuru yothe nĩ ĩkaiyũrio, nacio irĩma ciothe na ithũngũri ciigananio. Njĩra ciothe itarĩ nũngaru nĩ ikarũngario, na iria itarĩ njaraganu ciaraganio. Andũ othe nĩ makona ũhonokio wa Ngai. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. O twetereire gũcoka kwa Mwathani witũ Yesu Kristo, twetagĩrĩra o tũkĩharagĩria kuona ũhonokanio wa Ngai. Twerwo o mũndũ aharĩrie njĩra cia Mwathani na kũhera mehia make, o mũndũ arũngarie mũtũũrĩre wake na gũthingata ũthingu, na o mũndũ atherie ngoro yake, nĩguo wendo ũtherũkage ta gĩthima na ũgathiĩ na mbere o ũkĩingĩhaga. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri wĩyaũre nguo ya kĩeha na ya kĩrĩro, na wĩhumbe ũthaka na riri ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ũcoke ũracũrie maitho maku wone wega wa Ngai, ũrĩa nĩ kĩonereria atĩ Ngai nĩ atũririkanĩte. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya.
muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu